Kiumia mweri 8 ũyũ tũrĩ, Grace Overflow na Kameme TV maragwĩtĩra Kĩgoco Overflow kũrĩa Blue Springs Arena, Thika Road, kwambĩrĩria thaa 7 cia mĩaraho. Ũgĩterebwo nĩ PK Karitei, Kezia na DJ Chris Tylers, nao aini ngũthi ngũthi ta Sara Kimunyi, Ben Githae, Grace Mwai, Sami Irungu, Martin Janet, Jimmy Gate na ngĩingĩ magocithie watheru. Nĩ kiumia mweri 8 ũyũ tũrĩ kũrĩa Blue Springs Arena, Thika Road, thĩinĩ wa Kĩgoco Overflow, ũkĩreherwo nĩ Kameme TV. Ũka tũkaraha wega wa Jehova.